Omwe wa mĩhĩnga mĩnene iria ministry ya gĩthomo ĩkoretwo ĩgĩtũngana nayo rĩrĩa igeranio irekwo bũrũri-inĩ nĩ kũiyĩra kwa igeranio, ũndũ ũrĩa minister wa gĩthomo augĩte ndũkũhanĩka rita rĩrĩ tondũ ministry yake hamwe na maabitha a ũgitĩri megũkorwo marĩ maitho. Agwetete icigo cia Nyanza arĩ imwe cia icigo iria irĩ na ũhotekeku wa ũici wa igeranio, akiuga arĩa mekũnyitĩkana megũkorwo marĩ gĩthomo kũrĩ arĩa angĩ marĩ na rĩciria ta rĩu. The integrity of the examination shall be protected at any cost. So if you think that you are bold enough, whether you are from Homa Bay or from Migori or from Isebania or even from Kisii, my warning to you is that you stop confusing our children. We are not scaring the children, we are protecting them. Igeranio ici cia kĩbũrũri irekwo rĩrĩ bũrũri ũrarũa na mũrimũ wa COVID-19. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Juan akĩũria arutwo, arutani na maabitha a ũgitĩri matikahũthie mĩtaratara ya kwĩgitĩra kumana na COVID-19. One thing that I've done is to encourage the teachers and our security officers as the frontline workers. When they get an opportunity, they should go for vaccination. It is very important for them. It is very critical for them. These are unique circumstances and we don't need to take it for granted. Tiga ũici wa igeranio na kwĩgitĩra kumana na COVID-19, kũrĩ na icigo imwe irĩ na mathĩna mangĩ maritũ. Kaunti-inĩ ya Nyandarua kwa mũhiano, mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa kanana nĩ arakuire akĩheo mwana thibitarĩ-inĩ nene ya Nyahururu. Mũrutwo ũcio araheirwo mwana o wega, no aracoka kũgĩa na thĩna wa kura mũno na arakua. Anafanya mtihani hata aliweza kufanya mtihani wa kwanza asubuhi, lakini baadaye ni kama alisidiwa akakimbizwa hospitalini na akaaga bahati mbaya. So tunasema pole kwa familia na wale wote wenzake na wote wenyeji wa kaunti. Gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, maabitha a borithi nĩ marethana na mũciari ũngĩ ũrĩa ũrerĩkana ũrahirire mwarĩ ihu na araheirwo kana gake ona akĩagĩka KCPE, no kana karakua ona gũtuĩka mũrutwo ũyũ nĩ arathire na mbere na kĩgeranio gĩake. Na tunaelezwa hata zaidi ya hiyo ni kwamba mwenye anahusika na kumpasha mimba ni babake mzazi ambaye anasikia aliwachana na mamake, so yeye ndio anasikia anahusika. So nafikiri mzazi kama huyo ni mnyama na atashukuliwa hatua inayofaa kisheria. Na kuo kaunti-inĩ ya Busia, aciari a kairĩtu kamwe karĩa karekaga KCPE nĩ maroria minister wa gĩthomo agetĩkĩrie gwĩka kĩgeranio gĩkĩ thutha wako kwaga gwĩka kĩgeranio nĩ ũndũ wa kũnyitwo kĩahinya. Akanigonga elbow ya shingo nikaanguka. Mimi nilikuwa tunasikia mabaridi tu. Kusongea mbele nikajipata kwa forest. Amenilalisha chini, alafu amenisapotia mguu zake mbili. Rĩrĩa nyina wa kana gaka arerirwo mwana ndanakinya cukuru, nĩrĩo arathire kũmwetha na kũmũkora akomete mũkĩra-inĩ wa barabara. Nilikuwa nataka nijue kama mtoto amelipiwa ndio apewe madawa. Sasa wakaniambia mtoto wamemlipu saidi ya nyuma. Sasa mimi waliniambia wamemlipu saidi ya nyuma, mimi nikaanza kulia. Yaani nikasikia tu nikiwa na huzuni mwingi sana. Sasa mimi wakaniambia niende polisi nichukue P3 nirudishe Moi Referral. Tunaomba wakati huu wa mtihani, naomba mkubwa wetu wa walimu Magoha aconsider mtoto huyu mwenye alirepiwa, in fact ni minor. Maana ni incident ilifanyika, kupata fahamu mama yake kumpata akiwa na akili yake, akiwa in good sense. Wakati amefika pale akaambiwa hatafanya mtihani mpaka next year. Mtoto mwenyewe kuna disability ilikuja, kuna issue pia ya health. Kĩgeranio gĩa KCPE gĩkĩtwo nĩ makĩria ya arutwo milioni 1.2 bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.